na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo hagũtiriha ona igua Brendan ahe horo waikia migwe orĩrĩ kwambĩrĩria rĩ reke twambe tũthiĩ break na no kĩhoto Shugisho wagweta rĩ ingĩenda kuongerera ũndũ ũmwe na nĩ ũkũgwetetwo nĩ Wanjoroge amenya rĩrĩa mekugaga harĩa DD akiuga mwĩre thirikari ndũgecirie thirikari ndĩnakuigua no we o mundu citizen participation in security neo citizen manyita uhoro wa thayo neo first line of defense neo victims niguo kwiragwo neo mahura neo masafaga neo monaga thina na neo makosaga thina neo marehaga thina ucio ni makora ne amwe no ne amwe makare thina igiugo kiugo kimwe tondu macio mangĩ mathirikari tutigiti mothe no kiugo kimwe kiria kia bata hari we ũratũthikĩria kana wĩ haha wone namba ĩtagwo 988 ĩtagwo Mulika na yugaga mantra twaheanĩte ya nyumba 10 wona uge waigua uge ũngĩthiũrũrĩ ũgwĩciria nĩ kũhĩtana uge okuga atia uria ndithie kugahara dana tobora angiugire atiriri uria wona kurekika ri ukandika SMS no SMS iyo hari uriri wabiri na ritwa ria account yaku tarua goroni akugura riri iyo ni Naikuru itwe north wandike Nakuru Salga nona ugaspress ugatuma 988 kana nĩ thitima rone no igwire ithukie ciana kana nĩ mabuku ma cukuru rona no maiyo ni kana twana twina thina kana nĩ kĩng'ũki rona hara nĩ kwagĩa no ndumbure nĩ aura na irorete kuria gũkũ nĩ kwĩtaru Turkana uko Turkana kwa rũgongo mbura ire nene mũno ri nĩ yuka na rũĩ na matiri na habari kana kwĩna mbura nĩ ukwandika SMS ukandika Turkana mbura nĩ ura nene mũno kiugo kĩrĩa kĩama kĩrũĩ rũrũ kirorete Karoko drone na ara mena gũkũthi na nĩ kwĩna rio na kũrĩa mũno nĩ mũthenya nĩ megũthi mathie na maĩ macio wona wekira 9 wekira upress na Mulika yo wa mbere kunyita thimu ikira message yaku ni county commissioner wakere ni county commander police commander wagatatu ithire nginya athi kwi headquarter yake bisho ngioka he regional commissioner Naikuru duku na ni wathondekirwo ni thirikari tondu hatiri kindu kinene ni legacy nene ndironete ta nyumba 10 hari mugathe Uhuru wa Kenyatta kumirehe Mulika Mulika nginyo na thirikari officer thirikari mageka wakanu tarua ngoro we gutire bieci wa thirikari hata na vocha vocha ikono warathondeka wikaranire na wakinya hwaini ri we uhoe thimu ya mundu na no uhoe mundu mwire ngutumo SMS imwe no riri ngukuriha ciringi 5 itoti kwenda kumenyekana na gutire mundu ukamenya no atumire no nigetha ndukamenyekana ni wabici gwaku ri uga mathondekire ni mekuya milioni 15 hana na mekugera hana uga stress igathi gwe chairman wa security thini wa county no anyita uguo riu aria meku kana aria riu me Lamu kana meku rigi tare meku Mpeketoni ni arora ona jamba icio ni irahituka handu hana ni mutumia innocent uguo akuite tukamurigo gake no maitho ndoi matikirikiria no ni ona akinya ari akandika SMS iyo Lamu Mukunumbi tuanze Koreni ugithi Koreni Donald marorete uguo na marathi Mukunumbi paya no menya ni atumwo uguo immediately mundu wa mbere kunyitari ni rugo ni county commissioner county commander ni ora Rungata ni amenyita uroge nginya gwa Kibisho
tika ni wamenye itoguo ati iyo niyo citizen participation in security to niyo first line of defense na citizen mange koroma kinye itoguo taru thitima ire irori uguo ire nona hathira turagire ta bururi ikiregwo ri kura dumonire Al-Shabaab maroragire kure Garissa ri maraire ku he mutumia wa mahire kido ya kunywa na he mundu onire aria miraya yao magurire ku ithe duona hari uguo mundu wothe wa citizen agimenya 988 mulika amenye kwira thirikari riria kurihitana to peketonire aria moragirwo 60 ile borithi matioi kawangu ari haha ri 2 weeks before ara 2017 twi hau na chairman na secretary cia nyumba 10 the area adaguriti merire DV wao ndiho urengania no ura coordinate uno wa thirikari uno wake na marekona na ukambia gucinwo handu hana ngimwira ugithi ukiuge na mutake action wathire ate igicinwo uria kweritwo no ngiririkana ukiona Matiang'i na Inspector General marikana akihurwo na mahiga hau arahurwo na mahigari ira no abishashibu ira ni OCS ira ni areagi gugu kinyate ati minister hurwo na mahiga na Inspector General na wewe OCPD na nyamushaku haho guo we ndurahurwo na ndebe ciaku uibe drone na kikurekeka gutiri kidu terito na ngoro ni investigate no kweritwo nigetha riri kire gitari kirekeka ri uria wari kura mpeketoni ri na herithirio hau ni uhoru iyo digi support mundu kuri ikindu gitagwo omission tondu ne hitaga sitakuwa na uoga shauku na nini agitikiria andu makweri egwikwate na nigetha aria mangimenya aria akusaga na ku kwa gwetari mangimenya atiria thirikari kahutio ne kira gitagwo fanya fujo wone gutiri nguku itaga ihutie nigetha mwite ucio ikete unyihe wandu gutuma aria angi magena guoya no ri horo wa gikuyu mugikuyu hari uri wende kana urege to everywhere tuhana gabra mari haria kumwe yari uguo ni a biashara ni athi mari agathino yao andu aya makoragwo makimahura imwe ni wiru riki ni kumetigira no riri gutiri utari thakame na mahindi thirikari gikorwo ni rirwo gwo wothe ri ndukae kuira thirikari uire two institutions ile wago nikutea institution of government na institution of God wabili ya Ngai na thirikari na kunyitana we gore nyitanete uguo umehite na ninda kwirwo uguo tondu ri ndi ngore to nyitiriri uguo wonekane ati no ameria he uguo gucirenga na ndiguko ndiho gukorwo ni ndikwa misisika guthiginywa erio ari githwa no kuria mwakirio gwakana tondu riri no muhaka thirikari ikorwo ikimenya ni hetwo the power of revenge ikoragwo ya Ngai kana ni ndai scholars ni ya Ngai nao na thirikari na officer wothe wa thirikari ero kuruothe ukikage guoya we ukorwo ni wa mbere wa githu ukorwo ukionania ku guthi githumo ndirikanaga na sabasaba ndekire nigetha andu matigeke ati muno ri ngatheti ndietereire ireho ndoire ngatheti githio gikaga avenue githio na kuria kiara ira Syria gicogi ukangithio na haria Kodere namenya ni federal athi uguo kahora uhindwo na ari makingura matuka kungura matuka ri nikigi gwikwo ni kwira andu no gutie demonstration andu othe ni meguthi na wira naki ura kwagirire nikio that officer ari hau noguo ateithagio no we citizen 988 kana we nyandago ni nyandarwa njirite gu test ngihitukira handu ngirugama gatauni-ini ngira ndereba wakwa tathi haria urorekera kira kana kina license tondu kurira matesaga njohi iria ciothe njuru nyandarwa agithia akiuga giki gitire ngioka hangiandika ndigatauni-ini gaka ndaime nyandarwa ndigatauni-ini gaka na ba etagwo nari ndiri na license yurite andu
na maronekana na matirarora ona barakoa kana ki nimekurwara gituma the same minute second ici itanathira ithatu ri ngiheo namba ya acknowledgement ni twanyita horo waku report yaku na ndatwa minengera aria megwika atia mekuhatua 3 days later yari ahuritwo kiria thiringi mirongo yo penalty ndio akwedia njohi tariki itari ira license ni reta itari license 988 tikanona ni ndaremira handu hau kuigana na ni bururi wothe tondu ira twari nayo nyumba 10 hindi yo ira 2 something 60 iyo ni yacenjirio makire no egi na ni effective ni aruta wira wega na ni report na ndukamenyekana riu twi haha uguo ta testi angoro atuthikiriria we taveta na nona kaundu kareka haria andika taita taveta de haha drona aria maruma Tanzania na mara hindo na njirere tagirire na iri imwe ndirona tari fangi uhoro ucio ndagike wewe erungata ne ukoroi county commissioner ne oi county commander ne oi ginya kwa headquarter itu ya PS Interior kibisho yaro nego tiriha ne jode to higura do maingi muno ashoka hinga no na ke Brenda narajira no giagia tugitiri keje keterere mundu gweto delito jiria gikuyu gikuyu ugaga kinya kiri itina nikio keigaga haria hothe mundu wa nyumba witu urire ikara wega na andu aria muriganitie andu aria muikaranagia nao ri tiga kuona ta kuri kamundu tondu onogeheo ki ndungihota kuyumbira kamundu gaku andu acio muikaranagia nao kana nduriri kanona ni aria nyukwa na aria thoguo mahegitio kiria kimagirire thue mwenene muno itu taruriri no ithi ruriri tondu rimwe ni twendaga kuyeheria kuri andu aria angi na gwenda ku make that appeal juge reke tugerie guikara wega na andu aria turiganitie nao reke tugerie kunyitanira nao mawira maria marekwo ma gwaka bururi na turege hiu kunyitanira na andu aria marenda guthukia bururi ni uguo no gwingenda kuga jenga na iguru ya maundu macio mothe ri tunire kanua ngo mundu akiuga kiugo ri ukeyuria effect kana maciaro maria kiugo kiu giaku maguciara tondu waya kwaria kiugo ugakinya handu ona we winyite ruthia wiyurie na ari korwo ni ndoi na kindu kiria kihinya muno jenga ri ungiaria kiugo ni hinya muno gacokia tari ungirora social media ri utetini ri miario kejuge tondu niguo kuhana miario Mudavadi aririe miaka iri mithiru kana miaka 3 ri iracokerwo ro muthenya ya miario Wetangula kana ona Martha Karua aririe miaka 3 miaka 4 mithiru ri yothe raikare gicokagirwo ona miario Uhuru aritie kahinda gathiru ri yothe ni racokerwo na gutiri undu ungika dalili kana bisha ya mundu wendagia machini ici cia Hoover ici sakaga giko agithie nyumba kwa mutumia agita maratathi aita maratathi ri lakini na machini arendia akira mutumia atiriri reke nguonira machini no yakwirutaga wira ekira thitima ine mutumia yake mwira atiriri nyumba takire na thitima na neitire mahuti ati nigetha ona ni ura machine gwika ate ikuruta wira so machine nyingi cio cia kungania mahuti ri itiriungania miario miuru waririe so turirikane ati twina rucio na tutire na Kenya ingi turithamira Kenya no ino ne Kenya no ri matuko maitu mathira ri magutukinya makinya matuko maguthi gweturanira na ngomi citu ri tugutigira njiarwa citu na turia tugaga tungienda njiarwa citu magakenera bururi uyu turia twaukeneire na turaukenera juge
Ngai aroturathima na arotuiguira tha nigetha tutige bururi we mwega kuri uria twaukorire. Amen. Awa tukirikie ni ingienda kuga roho wa guoya ukumithio koigire guoya uturagia ukiamucie na guoya ndumaga kwi Ngai kwa ndu ucio ningira andu othe a Kenya na muno twambire na Gikuyu ta Gikuyu maigue mugambo uyu Ngai aheaga mundu aikare guku makinya make mare makinya na kuria maitho marona makinya na manjarara ne maitho ona kire raigua na matu taru twe hao na ithu Agikuyu twe guku Kenya na twe kundu kungi ona kuria me diaspora na maratuigua nginya na America na kuria kungi ona warora iguru nje kwa njata ona iria gicande makaina ni monaga njata na mweri makoiga ndara ciirie mweri njata ciothe no maramu ona waine mona njata gucioka makoiga Ngai ni aketie mwaki mathingira make koguo ri ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ngũririkana mahoya mamwe twahoire mũkũyũ wa Nyagathanga hĩndĩ cira wathiaga na mbere ICC na mahoya-inĩ macio mahoirwo nĩ athuri ũndũ ũmwe Gĩkũyũ moririe Ngai etĩkĩre nĩ atĩ aninire Gĩkũyũ guoya angĩkorwo nĩ momĩrĩirie kũrũa na ũthamaki wa Ngeretha na magĩkua nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ na bonde kĩmunyũrwo maninĩrwo guoya hamwe na ũguo nĩtũkũria wendani na gĩtĩo kwĩ ndũrĩrĩ ciothe na rĩu ningĩ twĩ Republic of Kenya twĩ jamhuri nĩtwanyitithanirio tũkĩbatithio nĩ thakame ya arĩa othe makuire wona bendera ĩyo na kwa ũndũ ũcio Kenya gũtirĩ mũndũ kwenyenya bũrũri witũ na kwa ũndũ ũcio mahoya-inĩ macio kwerirwo atĩrĩrĩ ona rĩo korwo nĩ mũrĩ na arata arĩa mathiagĩra Gĩkũyũ twamũgĩkorwo mũndũ ndategemeaga ũrogi magĩrwo gũkũ kana nĩ Ngai ũmũgitagĩra moigire ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ na andũ othe tũikare na thayũ no ũrĩa ũtũciragĩra kana ũrĩa ciana egũtũcirĩra aiharĩrie mbara ya yakorire Ngeretha ũguo nĩ kuga hatirĩ mũndũ wa gũtũmakia kana gũtwenyenya kana kũgĩra thũkũ kana gũcigĩra Amerika kana China kana kũ aca Ngai ũrĩa watweithirie wĩyathi nĩ ũcio wa Kĩrĩnyaga nĩ wa mũtambũrũko wa Nyandarũa wa Kĩrĩmbirũirũ wa Kĩanjahĩ na ũrĩa ũrathagia riũa na akarĩthũithia wĩtĩkio ũcio nĩguo tonga witũ na tũkũgayana na theo ana tũgũteithĩrĩria thĩ yothe kũrehe thayũ na wĩtigĩri wa Ngai ti ithuĩ twakire kanitha ĩyo ĩtagwo Kĩrĩnyaga andũ merorere kĩrĩma kĩu na irĩma iria ingĩ mone Ngai ũrĩa wĩ muoyo hĩndĩ ithuĩ ta gongoni tũthiaga kũhoya Ngai nĩ kanitha ĩrĩkũ ũngĩtonya wakie mwaki muote Ngai muote mwaki kanitha-inĩ ũcio na athuri matũraga mathiaga kanitha-inĩ wa Ngai kĩrĩma-inĩ gĩake mũgumo-inĩ magathiaga kanitha-inĩ wa Ngai kĩrĩma-inĩ gĩake mũgumo-inĩ magakia mwaki magaikara hau nginya marĩhehũka wega na mahoe manyotoke na ũrĩa wothe mekwendaga kwĩra Ngai eke koguo ũhoro ũcio wa guoya ũrotoma na andũ maikare makenete ngatho nyingĩ mũno quick one andũ aitũ harĩ ũndũ ũngĩka haha niĩ nĩ thiĩte Kass FM na ndathiĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ nao 1 hour 59 minutes ũngĩhota nĩ ũndũ wa ciugo icio warehe tigĩrwo rĩ he mũndũ wĩtagwo chairman wa EMO chairman wa EMO no ngũhe namba ciake EMO nĩ ta chairman wa Agema ũrĩa chairman wa Agema Imathio na Njenga ũrĩa chairman wa EMO Bishop Koskei ũrĩa mũthuri wĩtagwo Bi harĩa moke marĩ maiganona marie nigetha rĩrĩ arĩa andũ aitũ nĩ maigua ũrĩa arĩa mareka atĩ message ĩno nĩ yakorwo ĩgĩũka nĩ irakorwo ĩgĩũka ĩkĩmera kĩ foundation ĩrĩa twĩna thĩna mũno nĩ ĩrĩa ĩrathondekagwo nĩ BBI article 4 andũ aingĩ ona makĩaria ũhoro wa BBI matithomete 74 articles article 4 nĩ ya patriotism na nationhood ya gũtuĩka